Kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩhetwo mũkana wa gũteanĩria taitũ cia mũgũnda wa eka 11 ũrĩa wendeirio kambuni cia waki wa manyũmba mwena wa Thika Makongeni. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra maũndũ megemaine na ũgitĩri ya Makongeni mwena wa Thika, gũkũ makiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa ceceni ya borithi ya Makongeni. Kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Paul Njomo, na ũrĩa ũracemanĩtie na aikari a mwena ũcio nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya mĩgũnda na mũikarĩri gĩtĩ wayo Profesa Mohamed Swazuri nĩ ũndũ wa kũheana title deed cia mũgũnda ũcio. Ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo eka 11 no harĩa thigari cirĩ itikinyĩtie kinya eka. Ũngĩthimwo nĩ surveyor oke one nĩ ekuona mũgũnda ũyũ nĩ less than eka. Na nĩkĩo ũtangĩganĩra kĩndũ tondũ rĩrĩa kwĩna kĩrĩa gũkũ marahoka kũnyita ngari kana mena ũndũ mareka. Kũngĩingĩrio bathi na turera station ĩyo nĩ kũihũra ihũraga. Koguo tũthĩnĩkaga mũno nĩ harĩa ngari cingĩigwo na ũkagĩa jamu. Nĩkĩo wonaga ũgĩũka Thika Road nĩ ũkuona kwĩna Garissa Road kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ gũtirĩ handũ kinya na ngari haha cingĩigwo no cingĩrũkĩra bara. Mwena-inĩ wake, Josedas Muthama augĩte wakita wa kĩnyuĩro kĩa maguta, manyũmba na makanitha nĩ ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio ona ũrĩ na ngucanio. Kuna watu wamejitokeza na wakasema they have invested a lot. Na nyinyi mnaona zile manyumba zimejengwa hapa, kweli kuna watu wameinvest. Na hao watu wamejitokeza wakasema if they will have to lose their land, then somebody will have to lose his head. That one, it is still yet to happen. Tunasikia wanaongea kule mbali, hawajawahi kuja direct kwetu. Sasa watuambie kuko namna hii. Bana witu angioka ni tukwenda atucokeria twire atiriri ithuĩ twita community ri tukoragwo turugamiria ku tungenda guthomithia ciana citu twoke ta polytechnic utire na mugunda wa thirikari ni tondu ni kwagire na land grabbers nikio twina maururu maingi muno twita community leaders tukienda kumenya migunda ya thirikari ikoragwo ku. Makiria ma andũ 200,000 arĩa maikaraga mwena ũcio mendekithĩtie gwako ceceni ya borithi mũgũnda-inĩ ũcio nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.